Mwaka wa 1962 nĩguo kĩgomano kĩa mbere kĩa andũ arĩa makoragwo na wathe wa kuona na kũigua gĩatabanirio bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Ĩndĩ rĩu thutha wa mĩaka 60 kĩgomano gĩkĩ kĩrehetwo gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, kũrĩa mũcemanio wa mbere ũtabanirio thukuru-inĩ wa Kise kaunti-inĩ ya Nairobi. Kũringana na abitha kambuni ĩrĩa harĩrĩirie kĩgomano gĩkĩ, makoretwo makĩrutithania wĩra na thirikari na kambuni cia andũ kĩũmbe nĩguo kũhota gũcarania na ciana iria irĩ na wathe ũyũ itemi-inĩ rĩa gũcinyita guoko na gũcitambĩria gĩthomo. Tũrutanaga wĩra na thibitarĩ, mathukuru na thirikari itũ geria kũmera atĩ ciana ici no ciĩke maũndũ mangĩ marĩa ciana iria ingĩ ciĩkaga. Ona haha twĩna booth kana exhibition, ona no thiĩ harĩa wone burana ciria citumĩtwo nĩ ciana iria citarona na citiraigua. Na tũrutanagia wĩra na ciana ici tukageria kũmarora marĩ anini, maciarwo magathi thibitarĩ, magĩthi kuoya vaccine kana dawa iria maheagwo marĩ anini, tukamateithia magathi thukuru. Na turutaga wĩra na andũ metagwo learner support assistant arĩa maroraga ciana, ti assistant wa arimũ. Wagi wa mawĩra nĩguo ũkoragwo mũno ũgũmĩire andũ arĩa marĩ wathe wa kuona na kũigua, na koguo kambuni ĩno ĩkoretwo ĩkĩgeria gũthomithania ciĩgiĩ kothi cia moko iria andũ aya mangĩhota gũtabania itemi-inĩ rĩa kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ, kwa mũhiano ũtumi wa nguo na ũrĩmi. Mũndũ ũtarona na ataraigua nĩ hinya mũno. Ona mũndũ ũngĩthiĩ harĩa nja nĩ hinya mũno kwandĩkwo wĩra tondũ andũ maciragia ndũngiuga ndũngĩka gũtirĩ kĩndũ ũngĩka. No ithuĩ nĩ tũgeragia kũmahe career skills kana ũteithio, na tũrenda kuga hinda rĩtarĩ haraya nĩ twekire project na tũkĩagĩa na andũ makĩria ma 200 andũ mataraigua na matarona arĩa twamateithirie, tukamahe tools, angĩ magĩthi kũrĩma, angĩ makĩanjia biacara. Thirikari yugĩte nĩ ĩkoretwo ĩkĩrutithania wĩra na ikundi cia andũ arĩa makoragwo na wathe nĩguo gũtigĩrĩra onao nĩ maragunĩka na mĩeke na kandarathi cia thirikari. In the spirit of leaving no one behind and creating an enabling environment for all citizens, whether able or disabled. For those who are specially disabled, the government has put into place what you call AGPO, access to government procurement opportunities. And in every tenders that are given out, 30% must go to persons with disabilities. Mũingĩ naguo ũrĩtio ndũgakorwo na mũthutũkanio mĩhang'o-inĩ ya kũheana mĩeke ya mawĩra, kuona andũ aya nĩ marĩ na ũhoti wa kũruta mawĩra maingĩ o ta andũ arĩa angĩ. Ũngĩona mũndũ harĩa nja na ena ujuzi fulani, onokorwo ndaraigua na ndarona, mũhe wĩra tondũ no mahote gwĩka. Ũrĩa tũngĩenda kũmũhoya nĩ kuga adjust hanini kana reasonable accommodation nĩguo at least tumekire mĩbango-inĩ itũ. Nĩ kĩgomano gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 3 kũrĩa anyiti itemi matiganĩte arĩa mekenyetie matanyĩte atĩ gĩkĩrĩkĩrĩrio nĩ magakorwo mathugundĩte na kwarĩrĩria njĩra cia gũtambĩria andũ othe arĩa marĩ wathe wa kuona na kũigua gĩthomo kĩgiĩ kothi cia moko itiganĩte iria mangĩhĩmbĩria itemi-inĩ rĩa kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni.